Rietwa jetagwo Mariam aka Fullbred the Survivor. Nie ndĩ mũikari wa Nakuru County, ndire mukenu ona hanini tondu twokirire 2017 tugiukira ithuothe 2022 tugiukira kanini na kanene nigetha tuthure Nakuru Girls. Na riria twamuthurire ithuĩ turendaga wĩra no tutirenda kuhurana kwa atongoria enyewe kwa enyewe. Na thaa ici nĩ ihinda nĩ twĩkũraihu mũno kwambia campaign na ũrĩa ingĩarĩria Senator Kiroshe nĩ ngũrie tondu nĩ ũrahũra Susan ũguo rĩ, nĩ mũrĩ mwaikara thĩ nake mũkaranĩria mũkamenya thĩna harĩa ũrauma nigetha mwĩrane 1 2 3. Ihoya ritũ nĩ mũikare thĩ no ti kuhurana tondu maitho maingĩ nĩ matũrorete ithuĩ tũrĩ atumia ũtongoria witũ. Njoke njugie ndĩ mũtumia, atumia aingĩ nĩ anini mũno arĩa mathurĩtwo ũtongoria-inĩ, na atumia aingĩ nĩ arĩa mena athuri na mena right ya kũgĩa ciana na kũheo leave maternity. Rĩrĩa waheo leave ũbatie gũthiĩ kũrĩa ũkwenda nĩ tondu mĩhuko ndĩiganaine. Thaa ici nĩ kũrĩ ũngĩgĩa mwana athiĩ mahuti-inĩ, nĩ kũrĩ ũngĩgĩa mwana athiĩ thibitarĩ njega, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgĩa mwana athiĩ USA tondu ũhoti wake nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie. Na tũtibatie kũmenana tũrĩ atumia kuhurana nĩ tondu wa tũmaũndũ tũnini. Nĩ ta ugĩte mũtumia ndakagĩa mweri na no arĩ ona mweri. Njoke njugie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũkũhe Susan kĩhĩka gĩtĩo nĩ tondu rĩrĩa aragĩire mwana aragĩire ihinda rĩrĩa Ngai arendire. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atumia aingĩ thaa ici nginya nĩ maragĩa na mĩaka 55 ciana nĩ tondu wa irio iria tũrarĩa. Koguo haha ti ũhoro wa kũbanga kĩhiko, maternity no nginya tũthiĩ na tũciare ciana. Ngai wa moya mũrathime Nakuru Girls na Ngai amũteithie kwendana nĩ tondu mwendana 2027 no mũkoya ite icio rĩngĩ nĩ tondu nĩ mũkoneka mbica njega. Ngai arathime Nakuru County. Kwa majina naitwa Daisy Doris Achieng, mkazi wa Nakuru na kiongozi wa Nakuru County. Mgogoro tumekuwa tukifuata kwa karibu kwa mtandao. Of which kama leaders saizi si wakati wa campaign, saizi wakati wa kuuza sera ama wa kugombana. Saizi ni wakati wa kazi. Inafaa senator atutengee aende atutafutie pesa Nairobi akiletea governor afanye kazi. Na kulingana na hii kama ni mgogoro kweli tuko na county assembly. Senator anafaa wasilishe malalamishi yake county assembly, so ndio wa overview waangalie kama ni kweli ama ni uongo. So hivi anaenda kwa hoteli kuongea, sisi tunaona kama ni propaganda, sisi tunaona kama kuna personal interest, tunaona kama kuna selfishness ama wako na mgogoro kati yao wawili. Of which yenye hatujajua ni nini. Sisi kama wakazi wa Nakuru, nikirudia tena, tuko na county assembly yenye iko na MCAs more than 55 MCAs. Yenye wangeenda wakae chini na senator apeleke malalamishi yake kwa county, na haiwezi kuwa ni senator peke yake anaona shida ya county ya governor. Senator angekuwa pia plus my MCAs wengine wanaona shida ya governor, tungekuwa tunaongelea. Kuna mtu wa senator pia anaongelea mambo ya 2027, which senator ni kama anataka kuvai for governor 2027, of which Nakuru pia hatujui senator wetu. Mimi kama kiongozi wa Nakuru mzima sijui senator. Siwezi kuambia ndio senator wetu, mimi namuona tu kwa TV, kwa mahoteli, akiwa kwa press conference, akiwa na wanaume tu hao wawili. Kazi nyametimiza maybe yenye mimi nimefuatilia kwa karibu na nikaona maybe kunyanyasa wafanyikazi wake, especially wafanyikazi wake ofisi. Unapata unaangalia kama mfanyikazi ameandikiwa amesign contract ya 25,000 analipwa 11,000. Malalamishi kama hizo. Na kazi nyingine pia nimeona senator amefanya. There's a time nilikutana na makaratasi kwa internet. Ofisi ya senator imeitisha karibu milioni 8.9 sijui billion, 8 point something billion, na jina zetu wamesign nazo na hiyo pesa ilipotea hivyo. So hizo ndio kazi mimi namjua, kwa hiyo na personally simjui. Hizo ndio vitu zenye nimeona kwa ofisi yake. Mimi ningependa ku advise senator wetu, ni kiongozi na tulimchagua kama mama, tulimchagua bila hata kumjua, na ningependa senator atembee na kina mama, ajue malilio ya kina mama, because hajui. Senator hakuna mahali anaonekana kwa kikundi ya kina mama, akienda hata kwa makanisa ako tu muoga. So senator, come meet wa mama wakujue, na hata wewe ujue shida za, wacha complain about your personal interest. Hiyo naye hatutaki. Afai kukemewa, because tukichagua governor wetu tulijua tumechagua
young woman leader, na mama wetu kwa hivyo ni young woman, ako na right ya kuzaa. Hata saa hizi tunasema governor wetu Susan Kehika, before 2027 ongeza katoto kengine. Watoto ni baraka. Senator, kama ulimaliza kuzaa, tunashukuru, waendelea kupata wajukuu, acha Susan endelee kupata watoto. Susan ni mdogo, Susan azae. Hali tu aria kujita Sabina Muthoni na ndi muikari wa Nakuru County ikaraga 58. Reto ti njega ya gukanirira tondu riria andu megukanirira hatiri wega wi hau na wira ndurutikaga. Ithuĩ twamathurire maturutire wira no tutia mathurire mathi makaruwe. Uguo ni maratu aibisa. Riu ona kura itu ri ni gutuconorithia matuconorithie ni gutuconorithia matuconorithirie tondu twamahũrĩire kura na wendo na tukiona ni wega tuthure Susan na niwe uratuwakilisha guku Nakuru County na ni atwĩkĩire wega tondu no tuonete wa wĩra maria turutĩire na nginya ciana citũ ni atuheagira basari ona gutuika ndĩ na mwana munini tucukuru ni turaheo na no hau no njokagia ngatho na ngera Ngai amũige matuko maingi na ndicikwenda haro icio tondu haro icio ri ti njega cia gutira andu makiharana ti njega ni meterere hindi ya kampeni ya kinya thaa ici ci hindi ya kuharano thaa ici ni hindi ya turutirwo wira tuone wira uria mundu akaruta ri niguo gatuma heo kura rita ringi riu ni ndie na maingi no macio. Ritwa riakwa ni Millicent, ni senator ndiramumenya tondu wa arume kumona wira yake ni kuikara na arume tu handu kuongea kuhusu our governor na sijui ni nini wanangangania, sijui ni nini senator anangangania na governor Susan Kehika. Susan Kehika juzi alipeana basari, hana mpaka ubaguzi. Ukienda kwa Susan Kehika, mimi sijaona kazi ya senator, ukweli sijawaiona. Mimi naonaga kwa television akiwa na wanaume, senator akiwa na wanaume, wanaongea wamemsarau hivi. Hiyo ndio kazi inaweza sema anafanya mzuri. Anatembea tunaona. Na abieni senator, mimi sina mwanaume aniretee mmoja. Hamaretwa jetagwa Mariam aka Fullbred the Survivor. Nie ndi muikari wa Nakuru County, ndire mukenu ona hanini tondu twokirire 2017 tugiukira ithuothe 2022 tugiukira kanini na kanene nigetha tuguthure Nakuru Girls. Na riria twamuthurire ithuĩ turendaga wĩra no tutirenda kuhurana kwa atongoria enyewe kwa enyewe. Na thaa ici nĩ ihinda nĩ twĩkũraihu mũno kwambia campaign na ũrĩa ingĩarĩria Senator Kiroshe nĩ ngũrie tondu nĩ ũrahũra Susan ũguo rĩ nĩ mũrĩ mwaikara thĩ nake mũkaranĩria mũkamenya thĩna harĩa ũrauma nĩgetha mwĩrane 1 2 3. Ihoya ritũ nĩ mũikare thĩ no ti kuhurana tondu maitho maingi ni maturorete ithuĩ tũrĩ atumia utongoria witũ. Njoke njugie ndi mutumia, atumia aingi ni anini muno aria mathuritwo utongoria-ini na atumia aingi ni aria mena athuri na mena right ya kugia ciana na kuheo leave maternity. Riria waheo leave ubatie guthie kuria ukwenda ni tondu mihuko ndeiganaine. Thaici nĩ kũrĩ ũngĩgĩa mwana athiĩ mahuti-inĩ, nĩ kũrĩ ũngĩgĩa mwana athiĩ thibitarĩ njega, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgĩa mwana athiĩ USA tondu ũhoti wake nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie. Na tũtibatie kũmenana tũrĩ atumia kuhũrana nĩ tondu wa tũmaũndũ tũnini. Nĩ ta ugĩte mũtumia ndakagĩa mweri na no arĩ ona mweri. Njoke njugie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũkũhe Susan Kehika gĩtĩo nĩ tondu rĩrĩa aragĩire mwana aragĩire ihinda rĩrĩa Ngai arendire. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atumia aingĩ thaa ici nginya nĩ maragĩa na mĩaka 55 ciana nĩ tondu wa irio iria tũrarĩa. Koguo haha ti ũhoro wa kũbanga kĩhiko maternity no nginya tuthie na tuciare ciana. Ngai wa moya mũrathime Nakuru Girls na Ngai amũteithie kwendana nĩ tondu mwendana 2027 no mũkoya ite icio rĩngĩ nĩ tondu nĩ mũkoneka mbica njega. Ngai arathime Nakuru County.